Thutha wa mehariria ma igeranio cia KCSE kiumia kihituku, arutwo aria mandikithitio gwika igeranio cia music, rũthiomi rwa French hamwe na thiomi ingi, oro ũndũ ũmwe na mathomo ma gũtaũra na njĩra ya CIIKO, ũmũthĩ nĩ mambĩrĩirie igeranio ciao. Thukuru wa imwana wa Kapsabet kaunti-inĩ ya Nandi nĩ gatagatĩ ga thukuru inya kaunti-inĩ ĩno, kuria arutwo mambĩrĩirie igeranio ciao kĩroko kĩa ũmũthĩ. All is well. The students are well set. They have already begun the exams, and this exam is normally the oral examination, and it's an elective which is taken formally by a few students. Ona gũtuĩka arutwo aya nĩ meharĩirie gwĩka igeranio, mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ nĩ atarĩirie atĩ ũnyihu wa arutani a mathomo maya nĩ ũcũngĩrĩirie namba ya arutwo arĩa meyandĩkithĩtie mwaka ũyũ gũcoka thĩ, thukuru ũyũ ũkĩandĩkithia arutwo 23 tu. Like the teachers of French being a foreign language, the teachers of French are not quite a number, so that's why you see a few students are taking that subject. Like in our school, we have 17 students who are taking French and 5 who are taking music. So we are still popularizing these subjects to ensure that at least most students do these foreign languages and at the same time also music, so that they can be able to exploit their talents. Naona igeranio ici igithiaga na mbere, KANJU ya igeranio kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri rũrenda-inĩ rwa Twitter nĩ ĩrutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ arũgamĩrĩri a ceceni cia igeranio igũrũ rĩgiĩ gũkungia WARA na njĩra ya gũkunyĩra arutwo ciũria iria iheanĩtwo meharĩria-inĩ ma practicals cia mathomo ma science. Ndũmĩrĩri ĩno oho ikiuga arĩa mekũnyitĩkana makĩagarara watho ũyũ megũkorwo magĩtacũkirio ikinya kũringana na watho wa KANJU ya igeranio. Igeranio ici itanyĩtwo gũthiĩ na mbere kinyagia mũthia wa kiumia gĩkĩ, rĩrĩa nao arutwo a grade ya 6 na kĩrathi gĩa 8 magakorwo makĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa igeranio cia KCSE na KCPE kĩrĩa gĩkambĩrĩria mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte. Mwaka ũyũ arutwo 9,260 nĩo mandĩkithĩtio gwĩka kĩgeranio gĩa KCSE, arutwo 1,415,315 nao magĩka kĩgeranio gĩa KCPE, nao arutwo 1,282,574 magĩka kĩgeranio gĩa KCSE. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa.